Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi twi taoni-ini ya Olkalau kuria tugukorwo tukiaraniria na muingi tukeigue mawoni mao megemainie na mwathanire o hamwe na tabarira cia uthii wa na mbere. Ritwa makwa njitagwo Teresia Wanjiru, muikari wa Olkalau, na nie hakwa ni kuga ni turekire githurano kia nomination, turacagura mundu wa UDA na wa DCP. Riu mwihoko uria twinaguo ni ati mundu uria ukahatuka mweri 16 kana ni wa DCP kana ni wa UDA, ithuĩ kĩrĩa tũrabatara gũkũ Karau nĩ maendeleo na makĩria gũcenjerio mũheanĩre wa basarĩ cia gũkũ gwitũ cia Olkalau. Nĩ tũtigage kũgĩra basarĩ, tũheo basarĩ ta ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro aheanaga na Wanjikũ wa mũhĩa. Handũ ha mũndũ anjĩte harĩa kĩwanja ngĩre basarĩ ahe 200 ahe 2,000 cia mwana-rĩ, nĩ atige kũhe 200 andĩhĩre mwana wakwa ciringi 4,000. Twĩna ndĩ 41 na tũheagwo 2,000 nĩ tũcenjerio ũheanĩri wa basarĩ. Ndoka okorwo nĩ cukuru citũ itirĩ tairo, itirĩ kamburo, ciana citũ itũraga ndoro-inĩ, ona tũtimenyaga nĩ atĩa gũkũ gwitũ atongoria mekaga na mbia iria maheagwo. Wa kerĩ njoke mwena wa kaunti, maendeleo Nyandarua tũtirĩ. Tondũ wa mbere ithuĩ Nyandarua tũtikoragwo ngabana. Thibitarĩ haha ndĩrĩ ndawa. Takataka cihũrĩte bara na gũkũ gwitũ citagwo mahinga. Na ciĩ thutha wa thirikari ya Nyandarua, ngabana to nĩ aremirwo nĩ wĩra. Okĩrĩrie gĩtĩ kĩu tũmenyage ithuĩ tũtirĩ ngabana, twetherere gũthura ngabana mwega na gũtũrutĩra wĩra 2027. Njĩtagwo Manasseh Kuria na ndĩ mũikari wa Nyandarua, na thengio mũno nĩ tondũ wa nomination iria tũrarĩ nacio wiki ĩyo ĩrathirire gũkũ gwitũ Karau, na thengio nĩ tondũ andũ aitũ nĩ maumĩrire wega na tũgĩka magegania. Ngĩingĩra mwena wĩgiĩ ũteti nĩ kuga atĩ na gũkũ mbere tũrorete rĩu gĩthurano kĩa by election, aikari a Karau nĩ twĩharĩrĩirie wega na aikari a Karau twĩ ngangare, na aikari a Karau nĩ tũkwenda kuga atĩ tũtigũconora kĩrĩma, tũtigũconora aikari aitũ a Nyandarua na tũtigũconora Mlima, nĩ tondũ gĩthurano kĩu tũrorete kĩa by election ya Julai nĩ tũgwĩka maũndũ manene na maũndũ ma magegania. Na njĩra wapinzani aitũ ndĩmerĩre atĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa igũrũ mũno na gĩkĩa magegania mũno, na nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ aikari a Karau nĩ tũkaheana ngabu nene ta kĩama kĩa DCP kule wapinzani aitũ a ciama icio ingĩ. Asante sana watazamaji wetu wa stesheni ya Inoro, stesheni ambayo ni ya mwananchi. Mimi naitwa Pastor Gilbert Wekesa, niko hapa Olkalau, mkazi wa Olkalau constituency, na niko na maoni yangu ni kwamba kaunti yetu ya Nyandarua ama tauni yetu ya Nyandarua tunaomba amani, na kwamba katika msimu huu wa uchaguzi tu maintain amani na tuweze kuomba maendeleo katika tauni yetu ya Olkalau, na hata viongozi wetu ambao wanakuja kuomba kura, naomba ya kwamba wananchi wa Olkalau tuweze kudumisha amani. Ucio niguo ukire uge wa aikari a guku Olkalau, na no tuguthi na mbere gwicera matura-ini matiganite kuona guku nikuo kwirĩgĩrĩirwo gukorwo gwĩkwo gĩthurano kĩnini kuma tariki 16 mweri wa Mũgwanja nigetha magakorwo magĩcagũra kana guthura mũmbunge wao mwerũ. No gwa kahinda gaka gucokerie Mwaro studio kuma guku Olkalau, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.